Reu ni kugite na kigagayo kinene mushini wa Limuru County ni ya Kiambu thutha wa uria wari munini wa President Rigathi Gachagua hamwe na timu yake kana hamwe na atongoria aria wekinyitie nao mushini uyu gukorwo magititimurwo na njira nene na nginyagia uthukangia aidwa indo wahanika ni andu kuratwika maya gukorwo ni andu megukoretwo makirihwo niguo guthararia thayu wa muingi mathiko ma Erastas mwene Limuru oro hamwe na kuigatithia Deputy President Rigathi Gachagua. Umuthi Deputy President Rigathi Gachagua egwikinyetie mushini wa Limuru mathiko-ini ma mwanake oikaine ta Erastas mwene Limuru kundu kwikaine ta Bibirioni. Erastas mwene Limuru arakwire kiumia kihituku thutha wake gukorwo kana thwa ndeto kumbuka ati aguthirwo na ithanwa ni muru wa nyina uria kuririkana kana kwirikanaga ndakoragwo ari mukinyaniru kiongo. Rigathi Gachagua kana Deputy President Rigathi Gachagua ekinyirie thini wa kiharo kia Bibirioni Primary School aumagaretio ni andu matiganite ta uria wari MP wa Limuru Peter Mwathi uria uri MP wa Limuru ihinda-ini riri mubunge uikaine ta Peter Kiragu oho ni gwikinyitie na mwanake matatiganaga muno kana mwanake monekanaga magongona-ini hamwe maita maingi uikaine ta Senator Karungo wa Thang'wa uria ni Senator wa county ya Kiambu. Bica imwe cia iria cihuritwo kana ciowetwo kuriugo kiharo-ini mucii wa Limuru ironia Rigathi Gachagua akiamukirwo na muno ni akurino aria ringi ni adini kana ni arata a Erastas mwene Limuru kuria amukirirwo na wendo muingi na muingi ni gukerete muno amuni ukumwetereire na hikiki muno gukuguo kiharo-ini kia Bibirioni Primary School ekinyirie kuguo na ni hindi service kana ni hindi mathiko ma Erastas mwene Limuru marathie na mbere na gutafanio thiini wa gicigo giki uguo kia Limuru. Ririkana Rigathi Gachagua ekinyitie kiharo-ini kana ekinyitie mucii wa Limuru na kwamukirwo na wendo muingi muno na amukirirwo na wendo muingi muno makiria ni muingi wa Limuru oro hamwe na wa gicigo gia county ya Kiambu andu makioneka ati ni mekunyoteire kana ni manyoteire muno gukorwo makigua miario ya mundu gwitwo Rigathi Gachagua kuria gwikinyitie mathiko-ini ona gutwika maundu macio mabirie wega kiroko kana hindi iria egugikinyagia no maundu magicoka gukorwo magitharara ndagika nini hituku kuria kuratwika ati muingi kana andu ni meyumiririe gukuguo kiharo-ini giki uguo kia Bibirioni Primary School na makianjia gwikorwo makihura ngari na mahiga oro hamwe na gukorwo magithararia thayu wa Deputy President hamwe na arumiriri yake oro hamwe na nginyagia kuhura ngari yake na mahiga na gutire na utiganu munene no ria maundu makihanaga kuri uguo thiini wa Ihura Stadium. Reu Deputy President Rigathi Gachagua aroneka gukorwo akihurwa bara nditu muno makiria ya kiuteti na ni thutha wake gukorwo ari Deputy President wa bururi wa Kenya na mjadala ugikorwo gitwarwo thiini wa bunge ya gibururi oro hamwe na bunge ya Senator na muthia bara ino yake ya kurira giturwa giake kia Deputy President igikorwo gituo ni igoti nene kuria ria kindirire kindiki kithure akorwo akiyukia ithenya riake arita Deputy President wa bururi uyu wa Kenya undu uria utakenirie andu na njira nene kana undu uria nginyagia thaici ukoragwo urakaritie andu muno makiria na thaici Deputy President aroneka riu ati thu ciake cia kiuteti itirakuma o mundu akigeria kumuhura kumana na njira ciothe kana o mundu akigeria kurwa nake kumana na njira ciothe kumana na miena yothe iria yumaga huho. Umuthi maundu mauma matiganu nginya haria macoka guthararira thutha wa mucemanio uyu kana mathiko ma Erastas Mwangi guthie na mbere mari na thayu indi ndagika nini ihetukite niguo makorwo mahofanirio kana niguo Deputy President na gikundi giake mahofanirio ni andu matoikaine na
gũtuĩka atĩ maya gũkorwo nĩ gĩkundi kĩa andũ marĩhĩtwo nĩguo gũthararia thayũ wa Deputy President oro hamwe na arũmĩrĩri ake arĩa mahũranga ngari oro hamwe na kuna ngaitĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Bibilioni Primary School.